Ũũ nĩguo ũhoro ũrĩa ũtũngire aikari a itũra rĩa Dandora Phase 1 matinga makiroka haha na kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũmomora nyũmba ici na iria kũrerĩkana ciakĩtwo mũgũnda-inĩ wa reri. Gũkũ nakuo akombori na ene nyũmba ici makĩrorera maiyũirwo nĩ kĩgirĩko kĩa ngoro matarĩ na wĩki thithino yao ya mĩaka mĩingĩ ĩkĩũrĩra thĩ. Kũringana na aikari aya, mĩgũnda ĩno mendeirio nĩ wathani wa matũũra wa hĩndĩ ĩyo. Nimeenda kwa city council hii HDD ya hapa Dandora, wameniuzia shamba na vile mwenye ameniuzia, nimeanza kwa search search, ikaleta kila kitu, map iko, kila kitu iko. Sasa nawaambia makosa yangu iko wapi? Ũndũ wa kĩeha makĩria nĩ kuona atĩ ona mũciĩ ũyũ wa ciana iria irĩ na wathe wa meciria ndũkũhonoka tondũ onago nĩ ũmwe wa ũrĩa wĩna rũri rwa kũmomorwo. Si tunaomba tu watuachie nyumba yetu, hii ndio home peke yake watoto wetu wanajua, kwa sababu kuna watoto hata wako chini ya care walishapoteza wazazi, sisi ndio wazazi wao, wataenda wapi? Kũringana na aikari aya, aingĩ ao moete ngombo nĩguo marũgamie mĩako ĩrĩa thutha mũtheri yatuĩka hathara kũrĩ o. Maisha kulingana vile nimepitia na sahii penye nimefika, sioni kaa kuna kitu ingine tunagojea juu miaka yangu yote, ujana yangu yote nimeekelea hapo. Nitalia loan ama nitalia nyumba ama nitalia watoto wangu shule ama nitalia nini? Kũngĩ nakuo onjoria hamwe na arũgamĩrĩri a nduka nene ya Taj Mall maraikara na wagagu na hahũ nene magĩtigĩra nyũmba ĩno yahota kũmomorwo ihinda o rĩothe kuona atĩ nĩ ĩrekĩrirwo rũri rwa gũkorwo ĩkĩmomorwo. Hata sahii mall bado bomoka, lakini si tenant ametoroka, hata kupata tenants ni gumu. So hata hii kama iko ni kama ghost house tu. Kũringana na mwene nduka ĩno Ramesh Gorasia, gũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu kĩa nduka ĩno gũkorwo ĩkĩmomorwo kuona marĩ na marũa kuma wabici itiganĩte iria ciahĩtũkirie waki wa nduka ĩno. Tulikuwa tumenunua na amepitia hapo barabara, tumekatia ni ile mwenyewe ameenda kotini, ndio tumemwambia sasa mwenyewe ile ameenda kotini, let me claim my portion. Hata mimi tumesema deal na mwenyewe ndio hiyo barabara ishe haraka because watu ya Pipeline ilikuwa na suffer sana. Oho arũgamĩrĩri a nduka ĩno nĩ maugĩte barabara ya Outer Ring ti gĩtũmi kĩiganu kĩa nduka ĩno gũkorwo ĩkĩmomorwo. Waki no ũrathiĩ na mbere nduka-inĩ nene ya Taj Mall ona thutha wa gũkorwo makĩamũkĩra mũkana wa nyũmba ĩno gũkorwo ĩkĩmomorwo mũthenya wa ira, ũrĩa merũmĩte kĩni na kuga atĩ matigwĩtĩkĩria mĩhang'o ĩyo ĩkorwo ĩgĩtabanio nduka-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.